agikaga uria arenda mora wa Wanjikũ haha na mora wa Wanjikũ agioka nĩnjũĩ nĩtũkũrĩha biru ĩmwe nĩgetha tũrũgie ithaa no na tũkĩrũgagia ithaa rĩ ona gũgĩkaga ũrĩa andũ marenda rĩ thirikari ningĩ ndĩgũgĩka ũrĩa ĩrenda he rũgano ndathikĩrĩria rwa mũndũ ũgwĩtwo Gatonyo wa Mbũguo ruma ngathĩti rwa mũtumia ũretwo Grace Mulei actually ndarũ post page-inĩ yakwa ya Muthoni aka Baby Top arwaru arĩa marĩ kũrĩa Kenyatta thibitarĩ makĩrigwo rĩu nĩ nakũ nĩkũgĩire nduma twerwo gũtiraruta wĩra ciana ciĩgũkũ na tũtirĩ na gĩa kuongithia gũtirĩ ũrĩa kũhiana atĩ ũmwe wa atumia acio nĩ mũnyite arakururirio nĩ borithi mũrwaru nere korwo cia kururia mũndũ kĩrĩ na tũhinya ta ithuĩ mari mũndũ ũragĩikara gũkũ agĩthekaga agagĩtuĩka you know na arakururio and it's been trending since yesterday all over arakururio nĩ ũndũ wa gũthiĩ gũtetera haki ciake all over aretwo Grace Mulei nĩ no njuge tondũ Kenya no gũtirĩ nĩ tũrĩ ũmũndũ ithuĩ wa beberu na no eciria nginya ũngĩciria ũhoro wa mũkoroni tondũ aguka witũ nĩ matwĩraga atumia na ciana itiahutagio nĩ andũ acio no nĩ mahũrire athuri na aguka witũ makĩmanina thakame nyingĩ mũno ĩgĩtĩka acio nĩo mahingagĩrwo mekũrĩa ciana ciaheagwo borithi athũngũ na mĩcinga cia kũmagitĩra ciana maumagaragia atumia gũtirĩ mũndũ ona nyakerũ nĩkĩ kĩngĩtuĩka atĩ rĩu mũtumia no nĩo ngangambute nĩ ũndũ wa gũkorwo eteteire haki yake. Imagine why would that happen in this country? Mũtumia nginya ũtaraigua yani mũrwaru ũtaraigua wega mũi. Is the president aware? Because I don't think he is aware. No nginya korwo ndaramenya mũtumia ũcio nĩ muonie ngangambute. Is he aware? Is the deputy president aware? Na andũ interior is the security minister aware? Yes. Is the munene wa borithi aware? Is Murkomen aware? Surely. How can that happen? Imagine. What a disgrace. What an embarrassment. Acio maikire ũguo marenda gũconorithia bũrũri ũyũ witũ no gũtigwo tũhiana. Imagine. Can you imagine? Mũndũ athi gũtetera haki yake akanyitwo. Ai, ndakĩiguo na Gatonyo tarĩria wega mũno. Ate nginya hĩndĩ ya ngai na nĩ ngai nĩ watua mĩkanda ũguo ũgathi harĩa ona ũkĩragwo aca na gũtirĩ mũndũ wagiragia ona ũkĩonaga matu ũkona president ũga wachana naye wacha akuje ũkĩonaga matu ũkona acha mũrekererie rekioke ndĩmũthikĩrĩrie nyone kana no ndĩkĩmũteithie ũrĩa aragerera ningĩ mũrwaru arathi kwĩyaria ai bwana mwamuthitangĩra kĩ atuĩka nĩ agũthi igoti-inĩ atĩ agũtuĩka nĩ kĩkĩte cause distraction nĩ cause distraction. Can you imagine? Can you imagine? Matirenda kwĩrwo you know rĩu he mwanake ndoka na nĩ ndanyitwo nĩ nja mũno haha wa nduthi wahũrwo nĩ nduthi in fact ngai amuhe muoyo na amuhe second chance. Mũndũ wothe ũkĩraga gũkĩra gũtirĩ mũndũ ũkĩraga gũka gũthũkia no anga mũgũrũki ona gũtirĩ mũndũ ũbangaga maũndũ. Why drag the woman borithi ikũmi nĩkĩ magĩrĩirwo nĩ kũmũthikĩrĩria mahingie kĩrĩa kĩramũrĩragia mũtumia na ithuĩ twamũkuĩra na mahumaya maitũ ithuĩ surely ni mutumia kũrĩra nĩ ũndũ wa haki yake. Oh no, sad. Oh no, hai nĩ tũgwetha visa sad kaba gũthiĩ Somalia. I am telling you it's very unfortunate. Ũguo nĩ ũtakũtwĩra atĩ why arrest ũguo nĩ gũtatwo thikeyarie na arĩa mamũnyitĩte mabati gũkorwo nĩo manyitĩtwo na manyitwo na moho. What a shame. Mũracambithia bũrũri witũ nĩkĩ? Anywho nĩ nyuma na mũndũ wako ina nĩ ndaigua wamba gũthi. Ĩyo nĩ njĩra ya gũtũgag. Igua ko gag. Rũciũ rũngĩ ndũkeyaria. Tũtikoragwo na shortcut ya mũrimũ. Mũrimũ gũtirĩ mũndũ hoya. Gũtirĩ ona acio anyitani. Gũtirĩ mũndũ hoyaga gũkuĩrwo. You know, rĩu how no twage kũiguana. Rĩu we can't agree. We cannot. Ona acio maranyitana rĩ. You can do better. Matitiate matingĩrwara onao. Na andũ acio na minister acio nĩ mathiaga magathũrimwo gũgatuĩka mbunge nĩ atwĩra andũ acio ti agoroki. Ucio mwenda wazimu, you know. Na mũndũ mũrore. Ona ugo ũcio mũranyita nĩ mũgũrũki tondũ nĩ tũciaraga ciana tũkahoroga ciongo. You know. Man. So sad. That is sad. Very sad. That is very sad. Uncalled for, unacceptable. In fact, the ministry from the CS mafati gũbutwo kũu kũheo PM squared. Ka mũndũ wĩna gathithi, empathy, mũndũ wĩna ũmũndũ. Cio nĩ nyamũ cia gĩthaka. Cio nĩ nyamũ.
Hebiri ya pam turuge itha. It's very unfortunate. Yes. Ateru ninge mutumia ucio ni arekererio na cash bill ya 10,000. Mundu rathiete kuma Kenyatta maguru agathie kuga ndekererio ngirira thina guku. Mwamucoka mwamuhara 10,000. Cingiro muria mbeca icio mwaria 10,000. Cingiro muguciria icio ingi cianyu mwina cio nyingi. Cingiro ria mbeca icio 10,000 cia mutheni ucio wa Ngai. Sad. Ingiro muharagania icio. Ora wa Wanjiku, good morning. Good morning. Baba Mapacha. Yes, yes. How are you? I'm good. Mahatha maitu no marakura. Wega fiu. Very good. Niguigwite wathoma rugano rwa mutumia ucio gwitwo Grace. Na ndaigua waruhutia o ringi. Riu aranyitirwo muthenya wa ira. Ararutwo thibitari. Murwaru. Ona ni hindi arayandikithagia hau. Athietha. Nigetha lawyer wake ni aracokire araheana uhoro cararukwa rauga ati umuthi niguo kwagirire gukorwo agithie thieta. Koguo aranyitĩirwo borithi. Aranyitĩirwo thibitari. Ni borithi. Ni borithi, makiria ma borithi 10 matumitwo nigetha mathie mamuikie ngono. Arakirikana ati ni atuthurire gicanjama agi create disturbance riria minister wa kwa mundu mucii. SHA no ofici-ini ya muingi. Ni ofici ya muingi. Koguo ni atuthurire gicanjama. Yes. Ari na mucinga. SHA. Ari na thuthuki. Ni athukangirie indo. Hatirĩ kindu athukirie. No guthie tu na kanua gake. Ni kwiyaria. Ofici-ini ya muka wa minister kana akorwo mundu muka kana ni mundu murume. Ni Dr. Dibora Barasa. Akithie gwake muci kana ofici-ini citu cia muingi. Athire ofici-ini cia muingi. No ego tutari tutikahiana tari ithuĩ ciongo citu itari sawa. Ni uhoro wi public domain. Tondu na nginya video icio cikirio kuo. Athiete kuheana mateta na ndari wiki ari na mutumia ungi kwanja wake nake ari na kana ka ciumia 3 ona akiathiete gutwara mateta macio na nigetha witikie mateta mau ni magirire gukinyio ri immediately arikie kuheana mateta macio ni mubango ucio wao ni wakinyanĩire thibitari wa Kenyatta ni magũgwatwikire ni system cia rithi no mitambo ndahenanagia very good tondu na thibitari wa Kenyatta no wacokire nginya na kuheana apology ni tondu ni system cia rithi thibitari wa Kenyatta okihera ni tondu mitambo yo ya rithi and the patients were frustrated na maga uria mekire magithie kwa office-ini cia muingi citu iria turihaga igoti kwa minister wa health very good. Riu koguo gutiri undu ungi mutumia ucio angiekire tondu ni akinyite mwico na ni mathiete nginya kuria kwa NHIF. I think according to the government it was easier for the woman to kill herself tondu agikorwo athiete ofisi iria ciagireire ri ni arumirire channels iria ciothe ciagireire by the way agakinya hau akamba agathie ofisi kuria gwa Kenyatta kuria motungata macio maheanagirwo akerwo aca gutingihotekeka tha ici agithie kuria kwa NHIF nyombere ya NHIF na kuo akiaga uteithio riu akiona ni uteithio wakwa ungiuma ku no umire kwi ofisi ire ya kuria iguru na nikio ekorire kuria mutheni wa Ngai agikora kwa minister niguo ekorire kwa minister na agigithie akiheana mateta macio make na kuma hau mathina macio ri ni matangikiirwo na tobe wiki arwaru angi aria mari kuo mari na thina ucio ri ona ni matangikiirwo kuma hau riu ira arathi aranyitwo borithi riu muthenya wa ira thibitari aranyitwo na ndangiragitikirire gukinyitwo no ni marahuthirire hinya muno maobitha a borithi tondu nginya ona muthi ni kwarekererio footage ya CCTV ni ironania kwi kundu nginya aragikururio agithie atwarwo thina wa ofisi ni ingienda kuga atiriri uria rimwe twiragwo na rikorwo ni gwitwaretitwo andikithie statement etware gwa borithi arege arikie kurega riu agituike ni atumanirwo ni akigirwo tondu ko hena ndomereri ta icio ri no tugerie statement ino arandika ni guthie kuga ni mamatini icio citiari njega na thibitari ni yaheana statement ya kuga ni kwari na thina na ma apologize ni gukirie ta riu tha ici aguthitirwo arathitangirwo ki causing disturbance ni aragianire na ti kwa mundu araingirire ni aragianire offices-ini citu cia muingi wow riu ningiuga mundu ria muthe murwaru akinyo igoti-ini ni kuo riu kou agikiheo bodi ya ciringi 10,000
na ndirakihoka no muhaka gugituike ni gwakirwo ni muthenya uriku ugakigwetwo cira tondu ungigwa hetwo bodi ni kuga cira ucio ri no gugithie na mbere. No nducio Akenya ingi ni maitikite kure mitambo-ini ya social media na ni manegenete muno ona tika kunegena. Is it right? Riu nigetha mamenye ndui rungi no magike undu matue niguo kwagireire nigetha umenye undu ucio ti mwega. Akenya ingi ni maitikite kure mitambo-ini ya ukinyaniria Twitter, Facebook, TikTok, Instagram gukumithia tu maundu maya aciiko ici ni kuonania ni undu urararakire. Ona angikorwo kwina andu maraiguagira thirikari tha andu acio ruo na theo ru nuona ruo nao ni monete haha atiri bata wa gutinda tukigua. Eka tweke mathabu ma na hinya tondu ni wanjira uhoro ucio. Mutumia uyu magikwa mathibitari wa Kenyatta makinyitana makigira ofisi iria ciari cia NHIF makiaga uteithio kuu magithie ofisi ni cia ministry na disturbances icio cirerwo no wega manyite mandike kuu magithie goti-ini ni ofisi citu cia muingi ati tondu ni athie na eiturura acoka oka akururio thibitari-ini koguo thirikari ingirendire mutumia ucio eikie rũĩ eka undu simple kondutwo ngari cia guthi ku investigate uhoro uyu gwikirwo tape uria guthiaga mundu wa mundu takiri bata ona mundu angikwirwo ipori wathi borithi gukiuga nike na wata guthi kuwirwo ni wagamba kuu ni uri mbirwo unyitwo ona ungigicemania na mundu wina nduthukire wathi ukwira why would you don't have the right niguo borithi na honge ciothe cia ugitiri ni ciagire gukorwo kwi nyamu metaga community policing. Iyo ni ya gutuma muingi ukorwo kirutithania wira wega na maofitha a borithi. No ruriria mu Kenya ona ciiko ta icio ni kuigua he aya ndiko makuhiriria ndahota gukorwo hihi gukorwo ngithie gukimahe report garurukwo nduike na ni ruo na ni ndikire moru makiria. So ni ndo atuma undu tatu ne magirire kwi kindu getagwo PR ni irabatarania muno thiini wa honge ici cia ugitiri. Ona tika PR o mundu niguo riu nigetha o mundu ucio ri nigetha ona tuike ni urahuthika ri hena mbica na image ire magire ukorwo magi create kwi muingi. No riu angikorwo ne mbica ta ici ni ukuona muingi ni ukuona ai macoka mamu tito tungienda akoretwo thibitari rukano ru turario about 2-3 weeks ago akoretwo thibitari ni mamucoka na ti private hospital macoka ninge mamukama 10,000 matigiti kumukama kithakame muthini wa Ngai atigite gukamwoke nutinde kofi goko. Wow take gwire kuwatwo ni kirumi mundu uria unyariraga muthini wa Ngai oigwo ti wa mundu wa Ngai ati kugwatwo ni kirumi ni ucio unyariraga akona mundu ucio ni tuhu muthini ucio wa Ngai 10,000. Wow ni kunyitwo ona mundu ucio no agicoke guthie thibitari athie thieta no etikire kugonio iki kingituma athie thieta age kukira ni uhoro muritu tondu ugereirio maundu-ini ta macio ri Ngai uria honanagia ni amuhonie no muhaka ikorwo igoro na angikorwo hihi ni akoragwo na murimu wa sukari ona guo sukari no wambatite koguo ndigwiciria ona angikorwo kuri na procedure ari ihanike ndigwiciria no igithie na mbere. We serve the living God. That is true. And our God is a miracle worker. Kabisa. Agirohonia mutumia ucio. Niguo. Na cio ngiri icio 10 moya cigiroteithia bururi uyu witu muno. Muno. Wow. Anywho. Sawa. Thank you muno Morajiko. Thank you.